August 2017 at Soweto Hall. Thutha wake kũnyitwo arekererio mũthenya wa ira igoti-inĩ rĩa Milimani. Mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra kũrĩa athitangĩirwo na thitango ingĩ igĩrĩ njerũ. Owino nĩ athitangĩirwo atĩ nĩ atharĩkĩire na akĩguraria ũrĩa mang'ethanagĩra nake gĩturwa-inĩ kĩu Joshua Otiende hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene tarĩki 8 mweri wa kanana. Hamwe na ũguo nĩ athitangĩirwo na thitango ya kũgiria aikia a kura kũhũra kura ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa ithurano. Kũringana na mwena wa thitango, Owino ekire mahĩtia macio ceceni-inĩ ya ũikia wa kura ya Soweto Social Hall. Or less. My colleague Nelson. No mawakiri make matongoretio nĩ Otiende Amolo nĩ maugire kũnyitwo na gũthitangwo gwake nĩ gwa kũmũnyamaria na gũtirĩ na ũma. Owino nĩ areganire na thitango ĩyo mbere ya mũcirithania Joyce Gadani ũrĩa ũmũrekereirie na mbũndi ya ciringi 500,000 na mũigana wa mbeca o ta icio cia kwĩrũgamĩrĩra na acoke arĩhe mbeca baribari ciringi 200,000. Owino anyitirwo mũthenya wa kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ kũrĩa arakinyire igoti-inĩ na thitango ya gũtuhũka mĩario ya ũrathoni. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa mwanya wa kũrekererio kwa Babu Owino na mbũndi nĩ atĩ igoti rĩtinakorwo rĩkĩrekereria mũthenya ũrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.